Ita ogeni mwiroreri witu wa kwa Mombies TV na muthenya wa umuthi tukire na mugeni wa mwanya muno na tiria mbere gwikorwo tukimurehete ni njui uthio uyu ti mugeni muno no akoretwo igitrend muno kwanja thutha uyu Mary ni yorari ni uyu guo kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri kurite tene bas na mbere nene iteguthie muno reke tumenye Mary na tumenye akoretwo hana atia. Mary uhoro waku ni mwega muno ucio no Mary uria muyo ahece ndungu ndire ndiracenjia ritwa na hau ni honde na hau ni honde raikarira tondu ndikire ndamwira ati he hindi tuikarite thi uhoro ucio tugakorwo tuninite ucio no Mary wahece ndungu na ninie kwi andu ingi makoretwo makiyuria ciuria nyingi ngona andu maraikia tundu tuingi muno tugitrend magakorwo na iundu nyingi muno na riu kaire tugakatawo ni kanjethaga ri karanjira ni tukwenda tucokerie a Kenya ciuria ici makoretwo makiuria tondu hihi ndwonete ihinda ria gukorwo ugicokeria andu tutikire haha nigetha tucokie yes matigathi nguraihu Mary ni tukwanjiriria haria gabere reke twanjie haria gabere biu Mary ni wokire guku online na ugiuka na ritwa ria Hece Ndung'u na ugikorwo ugigithie muno thutha ugikorwo waritie maundu maria ndengi nginya a Kenya aingi matoi no nyende unjira tiriri Mary kuma hindira waingirire online tondu gabere nduikaine muno ta thaici ri online we urona ihana ati ni gutaithitie Okay, online e maundu mere no ngiuka haha online uge ati ndoka kumenyeka tondu Mary anga ni araingiria anga ni kurathire utari wa ngoro nyumu guku ni ukuingira ugurukire kuo tondu online ni megukumenya angi makumenya na njira ya uru mage gukunyita wega makurume kwina andu angi meguka guku makumenye makwire thengio muno kairetu ni uraria ni ureka wega na gutikiagaga o mwena ndukiagaga arumiriri yakuo ni gukora kwina arumani magakorwo ningi no gukora ona aria marakunyitira makorwo ni anini ri ni andu strong yani marahota gukunyitira mundu agakunyitira na indo ciake na ni andu ega muno no ndingiuga ati aria makoretwo mwena wakwa ati ni anini ni ngirumo ni andu 10 andu na ite marakorwo maria mwena wakwa koguo ndingiuga horo wa online ati nditeithikire ni ndeithikire kuo tondu ndeithikire we ukimenyete korwo ndire online ukikimenyeire ku yes ngiuga ni ndeithikite ngateithika kumenyeka andu makamenya mutumia wa Hece Ndung'u uria munini makamenya Mary mwega makamenya Mary kiuru na wothe no kwega yes na riu Mary ri wokire ugetha muno mukorwo mukiaraniria na Hece Ndung'u no uge ni kwarehire matunda okay riria ndaririe guku ndaritie ndaugaga atiriri muthuri uyu ni etikire guthikiriria no ona korwo no we mumbi no uremwo ni guthikiriria mundu tondu mundu uragamba mugambire wa muthemba ucio ni ureciria ati mungiikara thi rake mungira na atia angikorwo niwe uratuma unegenio guo ri yangigikuona mwi hau uguo kiundu kiu kimukorerere ri muthuri ucio no aremwo ni gwitiria maundu macio na ni muiguaga ni ari gacukari kambate ningi Ngai ni mwega tondu ni agiragiriria maundu maingi matigatukorerere okorwo angiokire twambiririe kuhitania hihi ni undu wa cigo iria ngimwira kana cigo iria nginjira ndimugambirire muthuri we ni athimike hanya mbiririe gutura njiraga utore ciraga riu kaba guikari uguo na ndirona ti kuru tondu riu no ndirathina Ngai wakwa ni ahete thayu muingi muno yeah no uge ni ringi ni wokirirwo ugigithukiria mundu gwitwo Hece Ndung'u ringi wira wake kana ritwa no uge ringi ni undu ucio no amu affectire okay ndingiuga tondu uhoro wa Hece Ndung'u ri ndioi kana ndamuthukiirie kana ndiamuthukiirie no he handu nginyagiriria muno ona riu kuhana uguo na nyambe njugi atiriri wa mbere ni muno ndirenda gucokera maundu macio ma muthuri ucio no ni ngwariria haha ni tondu wa mundu ungikorwo akiuria kiuroria nigetha tumucokerie nigetha akigua ri aigue cigo iria Mary acokia ngwenda kwaria njugi atiriri harie ndaritie ngauga uhoro wa thibitari uhoro wa unyui wa njohi maundu macio ma muthemba ucio
gutire undu ona umwe ndahenanitie maundu macio mothe ndaritie me mama na riu ri ndingimenya kana ni athukiirio na hari athukiirio na ni ndimuthukirie ho tondu riu ri no igua andu ni manjiraga ndiheni chiki anga side chiki cia muthemba ucio na andu makaga kumenya na nikio uronire bara ya rura muno tondu andu matirakuerewa riu aririkana kipindi kiria ogereire ri wethukia ukaigua we nduri heni chiki iyo wethukia wega ri ukaigua toretika wi mutumia ya hindi andu na hindi andu marauga ati mutumia ucio ena kiherehere ni araria muno hindi wengi ndirari ukuona twina muthuri ucio na ndirakiria ona kiherehere kiu na nduranjui ni Ngai urendire umenye na kiherehere no riu kuma riu ri ni guthie na mbere riu tutire na marakara tire mundu tukwenda kuruma tire mundu tukwenda gucokaniria nake turenda maundu mothe marungera-ini haha ri ni ndirahoire muhera kuri andu ari othe numite ni numanire tugukinya hau riu mirire hari undu ungi ngwenda kuongerera before tukinyite hau hairumi ni tuonete hindi iria twagwethete hindi ingi tugikorwo tugithi kwi Bishop Kiama tugikorwo tugigetha nginya mundu gwitwo wa toro na ugikorwo ukiariria andu aingi na ukimera tokorwo wona wira wa kuruta no korwo ugikena muno tondu ni ndaririkana ukiuga mundu gwitwo Hese agukorete na mbeca no indi ino hindi no ara murakorwo mugigitigana kana ki ugikorwo wira waku ni wathira na maundu maku maingi ni mathira na ugikorwo kira a Kenya aingi makorwo magiguteithiriria ukorwo ugicokereria tondu nona ciana no cirathoma no nyende kumenya kuma hindi ria wakorirwo kira andu uguo ri hihi ni gwakorirwo kwina improvement kana hari undu mundu wa gusupport na njiro yothe okay ni atire mundu wa ni supportire no ni ngiuga ni mani supportete na ciugo tondu gukiri andu banjariirie na ciugo na gutire mundu wa ni supportire no ro riu ndanege na muno ndironire andu mekurugama nanie na ni thengio ni tondu uria mukoretwo mukirumirira maundu makwa ni ndaririe muno na no njugi atiriri ni divorce ito na Hese ndionekanire ati tondu wa thina ndionekanire tondu wa kuhitania divorce ito yonekanire ni undu wa mbeca nicio ciarehire thina na nicio ciarehire maundu maya mothe na gukigia nyamukano ito na Heze na ni ndiramenya very soon ni tugukorwo ona twaga gucokana na muthuri ucio tondu ingi ndatwarithie muturire wake na mbere na ni ndwarithie muturire wakwa na mbere na ihinda riu riothe tuikarite na muthuri ucio ndingikiaga ukawega o kamwe akinjikiire na ndikikiaga gukaririkana ona ni ndingiaga wega omwe ndikimwikiire onake eho nigetha akiririkane kawega kau na ngiuga atiriri ihinda rikuhiriirie muno ri ni tugukorwo tugiikara thi na andu othe aria tuhitanitie nao undu uria ungi indo ni ndiracokire hindi yo ndaria muno riria andu maronire ni ndaruta kiremba ndekira hau Wejo kirikani onire improvement hindi ria werire andu ni urenda gukorwo ukiruta wira nigetha ukorwo ugitigana na irumi na ki tondu hindi niguo ugite hindi ria twari na Bishop Kiama ni ndaugite ni gutigana na irumi riu riria ndendire andu ndugameri matiandeithirie riu makundeithia riu ndagiikara indo ngugika atia ndona mundu ni aranuma ri tugugika na tete tukirumana Mary reke tuingire hau niki gia gutwara nginya waruta kiremba no kwiyethera raha ciakwa ndekiri oguo ngiukira ni ndai na meciria moru muno kuma hindi ria twatiganire nawe ri o riu juzi ri ndonire mutumia ungi murata wakwa ikara kuria kundu gugwitwo Githiga akinjira atiriri Mary ikinya riria ukinyeire ni ndirona we nduri biu na ndirenda atiriri umenye uria ugwiciria riu ri ndieciririe ngimenya we riu ri we ni tukuhitani nawe buri na ndirenda tondu ni ndirona mundu wothe uranjariria ngaigua okoma ni njui ona inywe ndana mwira uru na mutinguaga uru no riu ri mutumia we murimo ri akihurira thimu akinjira Mary ndagutuma kwi mutumia wiho na ni mujaruo athondekanaga kuria Mathari Hospital uthie ni ndamuhe namba mwarie nake arakwira thutha ukorwo rutite kiremba mbere urutite ndutite
ndutite urutite kiremba ndutite na niki gatuma utute kiremba kana no kwenda gukena tondu nitunire nginya na wainire nyimbo cia ni cia ni ho tuguthia ngwire atiriri ndaruta kiremba ri niguo onire giki kiongo ti kiega akiaria na ruta kiremba akiaria na mutumia ucio akimwira njaririe akinjia ni counseling tuthi twarie nake na thondekaga mitwe anga gigithi gwake haha marurui akigeria kunjariria gicoka kindwara thibitari agithima thima akinjira weri depression yaku ni kirite mihaka riu ino ri atigia ta thiku 2 riu ambiriria kuruta nguo riu ringi ambiriria kuheo matawa hau cindano ndo oguo riu aracoka aranjira atiriri we tondu themo arathondeka nganiguo ndirathi kihagiriria niguo ndirathi ngigorokaga riu riria ndire haha numite andu ri utuku ri akihurira thimu kijuria mirei uma thibitari ni urarumana oguo rucio no nginya ugathie thibitari na riu miriri ni werwa tupigitie thiku 2 uguruke kana urute nguo sore na wewe oire undu ucio atia ndia wikiriire ndia ona ndia tindire ndwiru muguruki ndamenya ni muguruki ni kwirweragwo ni andu ni aguruka na ringi no ukiage kunyita uri andu marauga na no muguruki aguruka ni hinya muno ta riu ni mundu ta ni riu mundu mutheru uronekana agithie farari ni hinya muno wona mundu urakwira ati wi muguruki agwite uka muguruki uru ndangihota ni kuhitukaga andu makuga ucio muguruki uria no amenya ndu na igua riu ri no riu ni thiite oguo ngimenyaga no ni uragithi na mbere na kiria ni thia counseling icio ni ndirathie ona riu no nguthie nduratigie na riu mirire ni tuona ni wagoca nyimbo cia kiria cia ngogoyo he ona ndi ni kuina ndoneire hau ohoro uyu wa mwathani naguo ri ati ona niguo muini wa rwimbo ugire atiriri ati andu maroririo niki mwatigire riu ri ni ngomera atiri ni ndatigire maundu macio mothe nigetha ndungatire mwathani ni muronire ni njui ona moi aya muthuri wahurire thimu ni murata wakwa muthuri ucio ti mwega tondu ndatuirite ndimwirite atiri kamutange ni support ndute wira ni support ndute wira wakwa muthuri ucio yakanjira tutingihota gugu support ici ni kuritu keke riria ndirainire rwa Kariuki na muthuri andu acio mena mbia na aratake riria ndainire rwa Kariuki aranjirire ndirenda ndiwe ni turite njui atiriri ni ui kuina na waruta kiremba ri ni unyihaga ndenda guthi gukurihira mukawa kuria Mombatha urithia aku kaina na kiria giothe uriendaga ni urionaga akihurira thimu makiria ma thimu 10 ni turathi ngimenya uyu ri atonyo ni roho wa kwenda kuhuthira uru tondu riria ndirari na thina piu ndirageragia kumera atiri ndanandeithia riu arenda nie thie ngaine kirabu-ini nie ndiguthie tondu anjirie nguthi guikara thiku 4 ngimwira nie ndingithie ndiguthie reke ndige gukuhitha na ngimwita ngoma nyingi muno ngimwira we wina ngoma na wina roho wa ngoma na ngena nginya ni wekirite kamufuta ni beka rwimbo ruinagwo ni mundu utebangite wega kiri nginya wibange nona nginya nyambatiritie mubuto nona nginya rungi rwa hece rwa itura itheru na ngino kina ta hece ndungu ni tondu riu rwimbo ndirabangite tiga riu ni hau ngoretwo riu ngithie therapy ngaigua kongori karacoka rainire kirari kihiguku ndika ni wonire uria ni akorirwo kiariririo horo ucio muthoni wa Kirumba muthoni wa Kirumba ni araririo horo ucio na akiuga riu uyu mutumia stress iria ena cio riu ni ngiru ni aremetwo ni guci handover
Nĩcikĩrĩte mũhaka. Na andũ angĩ ndĩrona magĩkĩra tũmaũndũ kũu marauga atĩ Mĩrĩ wa Hece Ndung'u gũcokeria Mũthoni wa Kĩrumba na kũmũruma ũru nĩ maheni. Nĩ gũtirĩ mũndũ ndarumire. Ona Baby Top. Ona ndirĩ na nĩ ndĩmwendete. Kwanza ndĩmwendeire gũtheka. Nona gũtheka kũu athekaga. Ndĩmwendete taki. Atũma atheke nginya na ndiramenya kĩrĩa kĩrathekia. Gatheka tu gũtheka. No wende mũcemanie na Baby Top rĩngĩ tondũ nĩ arakĩona ta stress ciaku cikĩrĩte. No nyende rĩu. Ndanjĩte njorua yakwa. Ndũkĩmwarĩrie. Baby Top. Ndũnjĩte mũthenya wa njorua. Njorua yakwaria social media. Ĩni no horo ũcio wothe nĩ tũkũruga na tũũmenye wega. Na tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tondũ by the nĩtuonire Mũthoni nĩakorirwo akĩerethera he handũ hakinyaga mũndũ akaremwo nĩ control depression kana meciria marĩa enamo. Na koguo by the way mũngĩcemanie rĩ ni ndona ta hangithie wega. Nĩguo na ni no nyende tũcemanie nake. No anjarĩrie kĩrĩa itoĩ hihi na ni ndĩmwĩre nĩkĩ kĩrangia. Yes. Ni Kameme radio. Kameme FM kũrĩa njorua ya. Rĩrĩ ugaga nĩ umire ndaumĩte. Aca kwarĩ Fool's Day. Nĩ ithuĩ twakorirwo tũgĩprank. Okay. Nĩamenyire niona nĩ ndĩreraga andũ nĩ umire kũu. Aca ndaumĩte. Na tũgĩthiĩ na mbere Mĩrĩ nĩtuonire nĩ mwakorirwo na ngucanio nene mũno na mũndũ gwĩtwo Esi wa Wiri na dada Sara. Na kũrĩ rĩngĩ andũ marakĩũria hihi nĩkĩ gwagĩthiĩte na mbere tondũ nĩtwaiguire ũgĩgĩtie nginya mbeca ciaku cia iria wakoretwo ũkĩmũrutĩra igongona rĩake na ũgĩkorwo kiuga atĩ nĩ aragũthũkĩra igongona na ngarikania mwĩroreri atĩ Mĩrĩ ena igongona May nĩ mweri ũyũ ũkĩte mweri 7 mweri 19. Mweri 19. Nĩtũgakorwo na igongona inene mũno kũrĩa Dubeli Stadium tũgĩcokeria Ngai ngatho. Na rĩu ningĩ ndĩna anake arĩa ngoretwo ngĩarĩria aya matigĩte njohi ndĩna anake 40 ona andũ makiona ta higũkĩte. Ndĩna anake 40 arĩa hotete kũgarũra mĩtũrĩre yao nĩgetha tũhote kwarĩria andũ aingĩ mũno ũhoro wa gũtiga njohi. Nĩ ndeithagia ciana cia street childrens na nĩ mũĩ ũguo mwana ndwara. Na nĩ ngoretwo ngĩhe atumia akũrũ handigwa ciana cia ngoriai ciana ikoretwo itigĩtwo ũguo no ciĩ mĩciĩ-inĩ kĩa kũrĩa. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda mũgetĩkĩra mũkĩmũnyitĩrĩre tũhĩa na mũngĩndũmĩre mĩtu yanyu nĩgetha tũkahota gũkĩheana. Nĩ njũĩ mwĩroreri wĩ hau no wangũrĩre ona bando 2 ona 10 nĩgetha nĩrĩkagacĩra wega. Yes, tũhĩa andũ acio irio cia kũrĩa Ngai witũ atũrathime. Na ndika nĩ ũngĩtũcokeria hau nĩkĩ muogoranĩtie na Esi wa Wiri. Okay, ndigũcokera ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio nĩ ndĩrawaririe niĩ ndĩraria platform-inĩ yakwa ndĩrauga mũndũ wothe hĩtĩirie andekere na ũndũ ũrĩa ingĩkĩrĩrĩria ndingĩongerera ũhoro ũcio makĩria ma ũrĩa ndĩraririe no kĩrĩa ingĩongerera gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ingiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrahoya mũhera kũrĩ Esi wa Wiri arĩa ndeto iria ciakinyĩire andũ matũ nĩ makinyĩirwo rĩu ona gũtinda tũkĩmatarĩria rĩngĩ rĩ hatirĩ bata rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrekerwo na mwandekera mũcoke andũ mũhoere ona Esi wa Wiri nĩ aririe rũcinĩ kũrĩa kĩrĩ-inĩ life-inĩ yakwa nauga bara ĩtũraga kwa irimũ nauga we ndarĩ na bara mũndũ gwĩtwo Peresu auga bara nĩ thiru gũtirĩ na bara rĩngĩ ũhoro ũcio nĩ mũkinyu mũico na dada Sara othe marauga gũtirĩ na bara na nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnierewa nĩ makoretwo makĩnierewa kĩũndũ-inĩ kĩrĩa ndĩragerera tondũ mũndũ utagereire ndangĩmenya ruo rũrĩa ngoretwo ngĩgerera gatagatĩ-inĩ ka ruo gũtirĩ ũgwati mũru ta gũkorwo ũrenda atĩ warie na ndũrona handũ ũngĩarĩria ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ngoro iname ũkemena ũkona atĩ kotahwati kwaria na rĩu tondũ bati kwaria wagĩrĩire gwĩka atĩ ũcoke ũmenye atĩ mũrerere wakwa na kũrĩa mbere rĩ uma na thĩna ũgũkĩte ũtarĩ mũndũ ukwendete haria waumire ari ni hagia mundu gukwenda tondu ni akwenda ari na ni arega mwarie thina uria wiho ri riu ni wiyuragia ko tari wauma kiara-ini ko rio kiara-ini bado ni ndu wa gwicokia meciria maku macoka na thutha ri ugakora ni uratua matua maingi matari mega
ya nikio ndirona gatirire mundu wothe unguhiriirie ri ni thu yakwa wanjariria uru wi thu yakwa wanjika uru wi thu yakwa na tondu riu thaa ici ndirari mbara-ini yaku kugeina arata ndirari mbara-ini ya kurua na thu ungirekire kaundu kamwe karahitania na meciria makwa ndiri undu mwega ingikwira ndiri undu mwega no nginya ngakuringa ta nyoka kanjehirira niguo na tugagitanya ni guthi na mbere na therapy na maundu macio ndini na maundu macio ndathi na mbere na therapy na ni njui ni gukwagira miri uyu agatuika mutarani munene muno kuria tondu thaa ici reke ngwire ni ndi mwega ndiroka haha gicicio-ini ngakwa kwina andu makiriete kumena mathina maingi ona gukira maria ndinamo ona marito mundu ngiona ena thina ni murwaru ni ndire murwaru ungiatiganitio ni murwaru ena ciana nini ena ki ni ndi haha ni ndirahota kwirihira nyumba ndire murwaru ciana ciakwa ci sawa ni turahota kwihe irio no thina wa meciria urio gia mundu tire na thina na nitwonire Ruth wa mam ni akorirwo agikingirira uhoro uyu muno na agikorwo agikwariria ndikana hari undu ngikorwo kenda kumwira Ruth wa mam no ndimucokerie ngatho muno tondu Ruth wa mam ni agereire ruru ngereire na Ruth wa mam kwi hindi arumanaga muno ona andu makoragia na Ruth wa mam ni ungiamugeithirie wi mwega akororyo wona ringi ona no agwite ngui ndagiko na nduma na uru nake no kumugeithia kumugeithagia koguo ri mundu ningumucokeria ngatho muno Ruth wa mam ni undu uria uranyitiriire na njira nene muno ni utumite wira uyu wonekane riu uria ndirakorwo ngiruta ithaa riri na ndagika ino thengio muno Ruth wa mam ni undu wa kurugama nani tondu nawe ni ukagereire mundu utagereire ndangimenya na riu tukirikiriria ri ni turonete Mary ni aranyititwo na andu makorirwo magikimenya kugerera Facebook ya Iswawiri tondu no ikorwo agithii hare page ni yake na agikiandika ati we ti Heartless na agikorwo agitheria ndeto icio na akiuga we ndanginyitithia Mary we ona akitheria kiuga ndagukuire ati ona thutha gukorwo ati mukihitanite guku nenda-ini we guti undu agukuire na ndangioya ati ikinya riu ria gugithie gukunyitithia na andu makirigo no uranyitithitie Mary wa hece ndikana ukorogererie kaundu kau ni ndiranyitithitio no rio uranyitithitie ri tiria mbere kunyitithia ndari o munyitithie o ringi na ndiranyitithitio ni mutumia ucio murata wakwa gwitwo Peresu no riu uhoro ucio ri ni ndiraũthondekire na Peresu araugire ndari na mbara ndari na thina nani reke ngwire ndatumire andu matigakome tondu nie ndakorirwo haha ndari twari live ndauma live-ini yakwa ngiendia kateni ici ri o hindi ndauma oguo ri gukiingira mutumia uyu gwitwo Esther Baubachi Esther Baubachi ri ngiingira oguo ri ngikora live yake anyona ari akinjira ati Mary heze ni ndakuona hau na ndukahituke ingira kwanza ngoretwo ngikuhe mahua muno guke twarie mami ni ndaingirire na ndaingira ri ni twaririe tugikiaria Mary ni ukoretwo kirumana Mary turakuonire ukidance agake ndakorire life-ini yake ihurite andu ingi muno akinjira na we ni wo gutuika guest wakwa munene umuthi kinjikira kire-ini ria nene ngiambiriria kwariria andu o ndio ndirariria andu ri ici thigari haha nyumba ici thigari igiuka riu ndaigua makiuria atiri to nene miro ni kuma raihu Mary wathie ko tondu riu ndeheririe mbica ngikurumania thimu uguo Mary wathie andu live Mary wathie ko Mary ni ora Mary tutirakuona anga Mary ki hakiri kinjira atiri ni ukwenda nyingire oguo ndi demonie ni thigari ciangira no hakiri kinjira atiri tiga kumonia tondu wa monia ri uhoro uyu uroneka kuri andu ingi muno na kuri andu ni maihurite muno kiria-ini iyo woro-ini iyo yoria ngiona atiri andu ni mekwambiriria guthie na mbere na ndahota kurakaria andu aya ona matua maria matauma na mori manduire makinjirire tugithie na tugigithie na ngirara kwari kindu thaa 4 na nuthu ndathie kuu na ndathire na mwana tukirara kuu yako guku Kasarani
tukirara kuu na mwana wakwa na ndiratinda kuu no mundu ugwitwa Esther Baubachi ni ndamurumireire ndathie kuu otho thimu ciakwa ciari hakuhi guthira mwaki riu ndacenjanagie no ngacenjanie no egathira ngacenjanie no egathira na ni ndahotire kumwariria ngimwira nie hindiria muonire ndorari mwanjaga mwarigo ndathie kuri nie ni nyitirwo na tha ici ndi thero akijira Mary tiga maheni o riu tukwaragia nawe andu angi mari kuri na Esther akiambiriria kuga Mary ni anyitwo akiambiriria riu kiundu kiu riu andu makiambiriria kuongerereka muno kiri-ini yake ngiona andu ni maingiha muno na hindi iria andu maihurire kuu angi makiuga Mary na maheni Mary twamutiga akiendia kateni Mary ni akwendagi kateni o riu anyitwo thaa cigana Mary tiga kuheni andu riu ri ndi kuu thiini ri Baubachi ethiri andu akimera tathi borithi ya Gathara-ini muthie murore Mary kana ethiini mwakinya kuu muingire raifu-ini yanyu twire andu aya kana Mary ekuu riu andu nao makiambiriria gwitana ukai nigetha tumenye Mary kana ethiini kana ndari thiini andu ni magiukire ona kwari mbura nene muno na makinyire thaa 9 cia utuku magigiuka uria mokire omwe gwitwa Peter akihura thimu makiaria na OCS akiuga mutumia uyu ni ikirio thiini nena mwana niki kingituma maundu macio OCS mwega muno ndiramucokeria ngatho muno cio ni kihewe na kiokeo borithi ucio ti wira andikitwo akiuga nyume kuu thero njuke hau reception njikare hau na ndigacokio ni mundu thero kuu thiini ndoka ndaikarire hau ngiheo gati tugirara hau ni ndinyiteire mwana wakwa wagithereruka ri riu acio magiuka ona nio mandeheire iko ici riu ri ni mokire makindehera indo nyingi muno cia heho ikihumbira hau ndaikoma riu rucini ri Baubachi no arakinyagira guthiri atia ndio mokire andu ingi muno matiagire gukinya andu ta 200 haya wow nimo andu 200 hindio utuku ucio acio mathi gugiukange niguo kiri andu ingi muno mamakite Baubachi nake ni aremirwo ni kwaria kiri-ini yake woro-ini yake riria aerirwo atiriri Mary eguku na mwana Baubachi arutia kurira hau mutumia ucio aririre akirira nginya akiaga thayu riu irari arandokera Mary niki na no Baubachi ndakoragwo Kenya akoragwo kuria gugwitwo Switzerland riu niki kurathi na mbere urendo atia riu ndakimera ndirerwo njige cash bill kuhana ya bishigana yeretwo njige ya 50 no finally ndaigire ya 10,000 na mbeca icio iratumirwo hau ndagika na nuthu na irarihwo na he murata wakwa wiho gwitwo Chege gucokeria ngatho muno guikaraga kuria Rwanda ni arandeithirie muno na indo ciake na ni wamenya riu no akunyitithia arakirio kuu ni arokite ona hindi yo ndanyitirwo ndamukorire o kuu akindiga kuu na agithie ona ira arangora kuu na riu ri OCS arakinjita hau turakiaria na arakiuga heo cash bill ndirakiheo ya 10,000 na ndiragicoka ndirakiinuka riu tiguo ndiragiukire kwira andu ndikwenda bara ndinoka kwira andu ati ndikwenda bara ati tondu ndiramakire ni undu wa kunyitwo tondu ndanakenyitwo hindi ingi na ona ndoka ri ni ndiuka kuhoya muhera njuka kugiriria no mbere-ini yo ta thiku igiri ni ndakoretwo ndauga atiriri ndirenda bara na mundu na ndirenda maundu maingi ni ndakoretwo ndangathite ona ni ndarigirwo atiriri otho Saitani ni wa maheni ni ndarigirwo atiriri bona riria ndirarumanaga muno ndinoka kunyitwo hindi ria ndauga ndikwenda bara na ndikwenda irumi niguo ndoka kunyitwo Saitani arenda nigetha njuge atiriri ni ngurumana kana ni ngwikata ndinakinya hau uguo ndirakira Saitani we mucerere na we muhote ciugo iria ndaririe kiambiriria ni ici ati ndigucoka kurumana nikio ndokire ndambiriria kuhunjiria andu ndacoka ndambiriria kumenderia neti yes na ntukonia mwiroreri witu neti ici ndika no tukireka video before interview no yajetie ri no tukorwo tukionia eroreri aitu nigetha mundu ngenda hi gukorwo agi support Mary Wahese twikire namba hau nigetha ona we no ukorwo ugikinyirwo ni katini na ni katini njega muno mwiroreri witu ndika no rade deliver Mary ni ndira deliver
nĩ ndĩra-deliver mũndũ etia akauga iria arenda ta rĩu he mũtumia wakorwo akiuga nĩ ekũgũra na uga iria arenda atũmĩrwo mũrĩmo na arenda andware kwao Mũrang'a. Yes. Wow. Na ntokorwo tukigwa karugano kau gothe na nĩ wacokia ciũria iria andũ marakoragwo makĩũria. Kũrarĩ na ciũria nyingĩ, nĩkĩĩ Mary aruta kĩremba, nĩkĩĩ ina nyĩmbo cia karaoke, nĩkĩĩ Mary anyitwo. Ate? Niĩ raha ndĩrethagĩra. Niĩ ndĩraugire atĩrĩ jipe raha mwenyewe. Nĩ wega ũkĩoyaga raha wĩ nyũmba. Ndamenya niĩ reke nyine no rĩu rĩ no ndĩrekaga maũndũ macio mothe nĩ gũkorwo ndĩya indo ndirĩ ũndũ ndĩreka. Na rĩu tondũ nĩ ndĩrendia curtain cia haha rĩ mwĩtĩkĩre kũngũrĩra na mwĩtĩkĩre kũni promote. Ona korwo wĩna cio rĩ gũra no ũhe mũndũ ũngĩ ona no mũtwarĩre ta kĩheo. Ta rĩu bau bachi rĩ nĩ araugire nĩ ekũngũrĩra na ndarenda nyamũ ici ndarenda curtain aranjĩra nĩ ekũngũrĩra no agũra rĩ aranjĩrire ekũgũra ituĩke ciakwa. Rĩu no menya ona agũra cigũikara hau rĩu ningĩ ona ingĩenda kũgũra ingĩ rĩu nyongerere mbia icio ekũgũra rĩ na ithe ndigũkĩgũra ingĩ na nyongerere na wĩra ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. We wĩ hau mwĩroreri nĩ 4,500 ũngĩenda kũgũra o tu ona to ti kwenda kũgũra atĩ tondũ nĩ ũracienda no gũ promote Mary nĩgetha ngoro ndirĩ ya indo na tondũ nĩ mũĩ caitani nĩ wa wara mũno na ehota kwĩhitha kũrĩ andũ nĩgetha nyone ta itarĩ ndĩratoria rĩ ĩtĩkĩrai kũnyitĩra na Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩguo na tũgagĩtanya atĩ Mary rĩu ndagagĩkorwo agĩgĩka ũrĩa akĩrumana. Niĩ ndirerumanaga na kũina rĩu nyĩmbo ta icio rĩu okorwo nĩ kũgoca tũrĩgocaga nyĩmbo cia Ngai tũkaina na ũhoreri tũkathoma kiugo kĩa Ngai tũgacoka tũkaingĩra wĩra-inĩ. Yes. Na mathiĩ harĩa page-inĩ yake ya Facebook na mũno YouTube tondũ Mary nĩ arĩkoragwo agĩgĩkĩra video ciake kũu mwena wa YouTube. Mũthimo subscribe harĩa ha Mary Mary Heze Ndung'u kũu YouTube mũtige mweka ũguo mũrerwo na mũlike na mũshare na mũkandigĩra comment mũndũ arenda kĩndũ gatiga wanyandĩkĩra hau na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na TikTok wakora maũndũ macio tondũ nĩ ngwambĩrĩria gwĩkĩra tũ videos tũu we ũgatiga kũu wa comment na ũgatiga weka atĩ wa share nĩ ndoka arĩ maũndũ macio mothe nĩ tũrĩ mathondekagĩra kũu. Yes. Na nĩ ngĩcokia ngatho mũno no before ndĩkĩtie video no Mary no nyende gũkũria harĩ kaũndũ wakoretwo wanjĩrĩire ga gũkorwo ũgĩteithia ciana ici cikoragwo kĩara-inĩ na tũgĩthiĩ nawe na nĩ ndaiguire nginya kaũndũ kau gakĩgwetwo nĩ Ruth wa Mam ga gũkorwo ũgĩthiĩ gũgĩtwarĩra ciana irio na ngĩona wa marugĩra hihi kaũndũ kau ũrona atĩa? Okay, ũndũ ũcio no ngoretwo ngĩthiĩ na mbere naguo nditigithĩirie na nĩkĩo ndĩrenda gũthondeka igongona nĩgetha hote gũcokereria rĩrĩ mbeca cia kũhota gũteithia ciana icio cia kũhota kwa youth ĩno itũ yũrĩire maũndũ-inĩ ma njohi drugs cia mĩthemba yothe na tũhote gũteithia andũ arĩa akũrũ matarĩ na hinya. Ta rĩu he mũthuri ũtigĩirwo ciana 8 nĩ irĩtu ake erĩ na mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka kuma 80 na mũthuri ũcio ndarĩ mũtumia wake nake nĩ akuire. Mutumia nĩ akuire airĩtu akĩerĩ nĩ makuire na mũirĩtu arĩ na ciana 4 na he mwana ũmwe nĩ disable ona ndĩrenda mwĩciria ũrĩa tũgũthiĩ kũu tũhoere mũthuri ũcio ũteithio na tũgĩgĩthiĩ rĩ tũtigagĩthiĩ moko matheri tũgĩthiĩ na tũmĩtu tũkĩmatware nĩguo sawa gũteithia kũrĩa kwega. Na nĩ ngacokia ngatho mũno Mary na tũgagĩtanya atĩ mafans aku na oho mafans a Movies TV nĩ magĩkorwo magĩgĩthererwo nĩ ndeto icio ciothe na gĩtũmi kĩnene kĩa Mary gwethe nĩ atĩ rĩa mbere kana rĩa kerĩ ũgĩkoretwo ugu kwa Movies TV na ngacokia ngatho mũno na tũgagĩtanya atĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo magĩgĩthiĩ wega nginya igongona nĩ tũgakorwo tũgĩtiguo nĩ kwagĩrĩra no nawe ngũri kĩũria kuma rĩrĩa wakĩambĩrĩirie kwaria na Mary wa Heze mwĩroreri tũtigana na Mary tũcemanie video-inĩ ĩngĩ. Nĩ ũkĩonete followers thiuma na maũndũ mangĩ followers nĩ ingĩ mũno na nĩkĩo ũrona ngĩgwetha nĩ ingĩ mũno mendaga arĩa monire video ya mbere yaku Mary no mendaga gũkorwo makimenya Mary ũrĩa arathiĩ na mbere na nĩkĩo wona ndoka mũti kairĩtu gaka nĩ kairĩtu kega nĩ kandeithagia nĩ kaheaga nginya nguo cia gũtwarĩra street children na nĩ aheaga indo ciake
ona riu ni arandigira mutumba ndo igiri haha yes Leguo gacokia ngatho muno mwiroreri witũ wakĩrĩkia kuona video no subscribe like na ũtũtigĩre comment yaku au comment section-inĩ nĩ ngatho cia mwanya. Thank you, nĩ twacokia ngatho na nĩ thank you mũno. Haya.